Wagi wa indo cia mũthingi ta makanitha, mathukuru na kũndũ gwa ciana gũthakĩra nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ngucanio mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ, aikari aya matwarĩte makaya mao kũrĩ commission ya mĩgũnda bũrũri-inĩ makĩenda kũmenya kana kũrĩ na mũgũnda ũnengeretwo thirikari wa gwakwo mĩako ĩno ya maũndũ ma mũthingi. Kũrĩa community ĩkoretwo ĩkĩũria kana gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda ĩrĩa family ya the late Kitili Mwendwa ĩrĩa makoretwo makĩendia icigo iria magĩkorwo magaĩte nĩ tondũ wa gwaka thibitarĩ, nĩ tondũ wa kũgĩa na handũ ciana cingĩthakĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aikari a Maki, makĩria ya andũ 500,000 nĩ maraikara mũgũnda-inĩ ũyũ na gũkorwo matarĩ na maũndũ ma kĩmũthingi nĩ ihera inene gũkwendia mĩgũnda makĩũrio gũtigĩrĩra nĩ matiga kũndũ kũngĩakwo mĩako ta ya mathukuru. Na ngwĩciria hena kamũhĩngĩca ka andũ arĩa mendirie mũgũnda ũyũ na community ĩrĩa yagũrire, tondũ mĩgũnda ĩyo ndĩkoretwo na kaũndũ ĩgakorwo tũmĩiguithanie nĩ ĩrĩkũ. Twahetwo kahinda ka mĩaka 5 na mĩaka 5 nĩ yathirire, koguo rĩu tũtihotaga gũthiĩ handũ tukauga taitũ ĩno nĩ ya kanjũ, no nginya tũcoke watho-inĩ nĩgetha tuone nĩ watho ũrĩkũ tũngĩrũmĩrĩra nĩgetha ithaka iria ciganĩte na mũingĩ icokerio mũingĩ. Mwena-inĩ wake wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire endia mĩgũnda ĩno augĩte nĩ mekũnyitanĩra na kamĩtĩ ĩno harĩ gũthoma na gũtaũra mabu ya mũgũnda ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Oho aikari aya Maki nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ mathamio kuma Kiambu na marehwo Murang'a, amu macagũraga atongoria Kiambu no marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũcangagĩra hanene kumwo motungata ma thirikari. Koguo twakinya nĩ kũheo services nĩ tũikanagĩrio mwena wa Gatanga, gwatuĩka tũtikagĩria MPs aitũ kura, na mwena wa Kiambu na makoiga tũtirĩ a Kiambu. Koguo no twende kũria kono kũhoteke ihinda rĩrĩ rĩgũka tũrokwe twĩrũgamie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maki Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.